Nindakugeithia murori wakwa njoke kunyita ugeni thini wa tabarĩra ya muthenya umuthi ni njĩtagwo Ngugi wa Karanja MC Mũmbui wa Mbare ya Marigu. Ngagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu thite na mbokoro gi subscribe no gi share no gi comment. Ucio ni undu wa bata muno wa mwanya muno ukoretwo gitwikira tugagucokeria ngatho cia mwanya muno. Maita maingi muno Ngai ni aheaga murigo umwe ukarituha na rimwe ugatuika wi muhuthu ni tondu maundu maria ndunganaga namo hindi ria nguthie na guku macinani kana icagi-ini. No kona maundu mamwe maritu no Ngai ni atuheaga hinya tukahota kwa tugiteithia haria tukuhota. Ni njira gukuhe rugano ria mucii wi guku mwena wa Gaitega na ngikwira ni tuguka kuo wina ciana cirabatara kurorwo na andu marabatara guteithio na njira imwe kana iri ingi, na ni njui ni ukoretwo ukiona maundu maria tukoretwo tugika tondu ithui wira witu ni guthii na mbere ko tukiheana kiirigiriro kuria ndio twakorwo tugitungana nao na tugacokia ngatho. Wira witu ti ku expose kana kuonania andu aria mena mathina, no wira witu ni kugeria guteithia haria tungihota nigetha mundu ikare maica maria angihota guikara mega nigetha gutigira maundu mothe ni matuika makoro magikinyanira. Ngagucokeria ngatho cia mwanya muno we witikira kunyitanira hamwe na ithuĩ gutu support na njira imwe kana iri ingi. Ni tuiguaga ngoro citu cigikena muno hindi wa tu support na hindi witikira kwani hamwe na ithuĩ twakwira ni wega na ni wega. Umuthi ni ngwenda tukorwo tugithikiria rugano rumwe kana igiri uguo ni atumenya haria tuguteithiriria na tumenya tungihota gucenjeria family ha muturire maisha mao matuike makoro magicenjia na matuike makugaruruka. Ngakunyita ugeni, karibu sana. Tugakunyita ugeni thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi na ni njui ni tuthiite wega na tugacokia ngatho cia mwanya muno. Andu aya urona tuikanite na hamwe nao uyetagwo nyina Nyambura, uyetagwo ithe wa Nyambura, nake mwanake uyetagwo Nicholas. Ni family guku mwena wa Gaitega na ni twiriga gukorwo tugika rugano rwao na tweka rugano rwao tukoiga maundu maria makoretwo makigerera thiini wa family na makagera maundu maritu muno, na Ngai agacoka akamateithia ni tondu Ngai nyokite na akamateithia na njira ya mwanya muno. Nyina Nyambura wi mwega? Ni kwega muno. Tatugeithie. Ngumugeithia thiini wa Mwathani. Njitagwo Lucy Muthoni wa James Kamanja. Oni Nicholas Mararo ni mwana wakwa na ni mwana wina disability mwanya. Niarathomaga niarari cukuru ya Gaturi special Doronion nikuo arathomagira no riu kahinda-ini gaka ndarathoma. Araga guthoma niki? Ararega guthoma tondu ni aspocito ni mutumia mutumia cia kiremerero. Riu nie ngitiro we ngimugira no akiri o murwaru no toka nake ni ahonie tondu ndageria thibitari. Nicholas thina wake ukoragwo ari uriku? Nicholas thina wake ri yani ni meciria makanyiha. Nicholas wi mwega? Ni uthomaga? Ni uthomaga? Uthomaga thukuru iriku? Gaturi. Itagwo atia? Ni uria itagwo? Itagwo atia? Gaturi. Thank you. Ucio ni Nicholas na ngwĩcia muikarite nake nginya mukamumenyera. Mutheta tugeithio mamarito maku itagwo atia? Ni amarito makwa njĩtagwo James Kamanja. Ne ndamugeithia mura tuwirorera mukite ugeni gwakwa. Thank you. Riu ri ndakenire muno na ngera Ngai ni mwega tondu kuma kahinda karia mwokire itari kuo na ngĩonigua undu ucio ndoka ndorio ri mwacokire mukira mutumia na igire na mwirira kumura mucio na muthuri ndingiagarara no nginya njokerio. Riu mutumia hĩndĩ ĩyo kĩrĩa akĩnjĩra ngĩmuonia nĩ kĩama kĩa Ngai ti kĩama gĩakwa, kĩama kĩa Ngai. Acio maronire wega nĩ magũtũteithĩrĩria gwaka nyũmba rĩ na mararora ciana rĩ, ũguo niĩ ndikuga hena thĩna nĩ moka marute wĩra wao wa kwaria arie na ekwaria na acoke tũtigĩoha tondũ etũthamia. Rĩu gakĩona rĩu acio marokire marigĩrwo kĩama nĩ Ngai makareho kuma igũrũ nginya thĩ na no megũthiĩ na mbere na gwĩka wega. Na ngaigua ndakena mũno. Nĩ wega. Na ngera Ngai nĩ wega. Thank you. Hihi ũngĩtũtarĩria tĩrĩa tũkire family ino yaku nĩ twakorirwo tũkĩona atĩ kwĩna ciana cina mahoti ngũrani na nĩ twambĩte ũhoro wĩgiĩ Nicholas. Nĩ ũrĩ mwana ũngĩ wĩ thĩna ũngĩ? Harĩ mwana ũngĩ wĩ thĩna ũngĩ hĩndĩ na thĩna irĩtu erĩ mena thĩna ũcio. Ũmwe arahikĩte na gũkũ na aratiga ciana na rĩu e gũkũ. Aratigire ciana nĩkĩ?
to gihana tari kiundu kia mucina ku riu ndakirora ri ngona murigo ucio wothe no wakwa na ndingihota kumate uguo no nginya ngamacokaniriria ngamethagira gia kuria ucio ni mwiritu wabe nake ucio ungi thina wake niki ucio ungi nake tokeruha thiini wa mwiri gucenjia ngothi na ndungikiheane gitumi niki giatumire acenjie toru ndaciaritwo uguo ona uyu Nicholas ndaciaritwo uguo othe mari agima no ndacoka ndarora uguo ngona ni ukurigwo ni kii kiarire kingi tondu gukiragwo mucii kunene hari mucii ni ndogo uguo ndungihota kuheana ire kurathi na mbere maita maingi mwiroreri wakwa turakorwo tukiuga ni ati rimwe kuona na njo nyina Nyambura ni kuigua rimwe family nyingi cikoragwo cina mwana umwe ringi disabled no kuna family ina mwana umwe magakinya ri makinya itatu ucio ni undu ningi ukarituha muno makiria hi ni moritu mariko hihi mutunganaga na muta family nyina Nyambura mukirera ciana ici cina mauhoti ngurani riuri kego nyite gako uguo ni maundu mariko mutunganaga ni kuri moritu makoragwo na kurera ciana ta ici ni kuri moritu gakuhiririe ni kuri moritu tondu mundu ta mararori ndwe mutiga gukwe wiki riu nuona no nginya etherwo cukuru teyo ya space nigetha hote guikarania na ciana iringi hana take riu oko ni toyi wokire hahai ndari wira ngindeithia ona uriku no ikarire nyumba ona tariu thaa ici nyumba oko ni bethi ambiririe kanyamu kanini haho gasport uguo riu uguo ambiririe gasport akieruha nie ngimunyita ngimutwara thibitari ngimutwara thibitari ndarirwo ni balance diet na ngirigo ni balance diet iriku tondu uguo rakimwona noguo mwiri wake wahanaga ari na health yake no hindi ya kwari ka miaka 2 riu ni arikite nginya study 8 rikire nyina Nyambura ni hena maundu mariku muno wanagerera utoro-ini waku magakurituhira no ukaigua ni maundu maritu muno nie ni ngereire maundu maritu na ndingia kuga uguo tondu riu nie ndi hau uguo no to ciana ici tuhi tungi ni ndaciari to ndaciara kahi agakua iciara nginya baba itu tuhi tutano tutiriho riu aya nio ndigeirio na ngera Ngai ni wega na nditetagia Ngai hindi yo wagia gatwana tugikuaga ri hihi ndagitari makwiraga thina niki guti mwana twakomaga nake wodi asa ni kuma ndacio imaga ni mwana te wa mieri 3 muthi kumutwara thibitari agathirira ringi njira yoka hi kugwa uthikite twana ta 5 na hihi ni weciririe niki giatuma kugerera maundu macio maritu uguo ni riu aciaria riu no njugire riu aciaria guku ri ni ni manjirire tugerie na gwitu na ngikigeria tukietha marigu na oko ni mburi ya miru ni ndatwarire riu ni ndakinyirie hau tondu ndangikirigo ni hoti ungi ngikihurigwo ni atia hi ni kiama kiriku Ngai akuringire nigetha riu thutha wa kugia twana tutano na tukakua ri Ngai agicoka riu ni kiama kiriku Ngai akuringire ni Ngai ni aningeire kiama ndingiakua ni aningeire tondu ria ndonire ndahinyiririka ni ndathire kwa Father Ngugi na nie guthi kwa Father Ngugi maundu macio makwa mokire mathire karete Father ekire no mahoya ndeheire na kindutira mitha na kinjira njikare njui na mawakwa ti maundu maria me mucio ni maigwika atia ni meguthira na nima ni magithirire tondu na ni anjirie kahi karia riu ge study 7 hindi ona ndiagaciarite akinjira ni ngona ngurani na nima ni nyona ngurani kugo mahoya ni marutire wira okay ngwiciria otoguriga nima otoguriga nyina Nyambura akiuga kugerera ati uguo mutumia no ni ageraga ruo ruingi muno na gutikindu kiruo muno ta mutumia kugia mwana acoke mwana ucio atike wakorwo acoke amutige undu ucio ni wa ruo ruingi muno makiria no Ngai ni agiukite na agatuma maundu mothe matuike makorwo magicenjera makigaruruka riu nguria atiriri itha wa Nyambura nguria atiriri ithu ni tuokire guku na tuoka ni challenge iriku mukoretwo mwene ta family
challenge ngiuga ati niguo thina uria tukoretwo twinaguo tondu uguo twarora uguo wega gutwira twarora nyumba teno tukona ni nyumba itaikarite wega na tukona ni nyumba ina morito maria maingi muno kwina andu mangiuria atiriri kai muthuri ucio atageragia no andu no mekuria ciuria ta icio ungimacokerio mere atia ne kumacorio kwari no ndimerire ngai urigite kiama tondu maroririe kiuria kimwe ndaiguire kiurio na ukiuria mundu ucio ri ena ng'ombe gwake na haria akite ri no hate gutema kamugunda no ndeka mathabu ngona ciana ici gutema mugunda njoke ndicithugure ugona riu andu ta acio no matime mundu aime wega-ini wa Ngai agwe magerio-ini na riu handu hagwe magerio-ini ri reke Ngai arute wira wake handu tutekugiana na mundu na ndukanathikiririe mundu uria araguthi kugweta reke tuiganire na Ngai nije mwirori tuguiga riria tukire family ino na tukiona nyumba iria maraikara na nije kali ni gukuonia ni tunene ni nyumba ikubatara kurorwo na njira njega tondu andu akindu marabatara tu no magikorwo mena mucii mwega tondu muthuri uyu ni erutanagiria muno na rutaga wira wa kuhura mahiga kware koguo mbeca iria onaga cia kugurira family yake gia kuria koguo akagurira family yake gia kuria ona hau no hotu wake urikitie gukinya tukena tungita kumuteithiriria tukorwo tukimwakira nyumba nigetha ciana ici cione handu ha guikara na maikare maica ota maria andu angi a kawaida maraikara muthuri uyu nagithia kuhanga nekota kuhanga narikia kuhanga akona kindu gia kuria na family yake karia wega nyina nyambura ona hatari na mathina menaguo koguo nikio giatumire tukithino itura rina tuteithie family no tuguraiga mena ciana cirabatara uteithio tariu to uyu weto Nicholas eguku mucii ni tondu hena mbeca balance iho na tukugeria uria tungihota nigetha Nicholas atuike wa gukorwo gicoka thukuru iyo ya special na ni njukuna ndingi muno moy magi sponsor tukuga uhoro igie Beth nake ena murimo wa ngothi ni tondu ngothi yake ambirie kweruha riu mwiri wothe urathi weruhite na murimo ucio ngwicia ni uwi na hena mwiri tungi ningi riu ni hikite no urajirie ni kiongo arathukire nyamure ya kiongo itago depression iyo ena depression koguo ni twina makansoras na nijo no tote kumuteithiriria nguria kiuria kimwe kamanja nguria atiriri maundu maya makoraga ciana ciaku ri andu aitura matiaga kuga oro undu we ni uri weciria ringi uria andu moigaga ni ngucoka na gwitu mucii ni nguthie ndacie kwina kiundu kieritwo gia family itu we ni uri weciria niki ni hagwikira ndeciretie tondu ni ndathumburire aya mwaru wa nyina no aya tondu mumataracitie ngikimera riu ri ni ngubatara nigetha tumuhingurire mwiri tu njira na mugia kumuhingurira mumenye mutina uteithio tondu meguthie mbere macoke matuike mwahengicana muge mathina mothe ni turamuikiirie tukaini hindi marakihingurire tuna ni tikindike haririe wega menye kira ngumatwarira uguo kugutina thina ndimecura nitie muno okay riu ni ngwenda taririe hihi mundu tari woka kuma hinde tukire guku ni maundu mari kuonete makigaruruka riu kuma hinde mokire guku ri ninyonete kwina garuruku munene muno tondu ni nyumba ni mwambite na nitona ni murathi na mbere riu ona tiga ni kuhingicika muhingicikite kindu kinini ri nyumba no korwo ni mungirikitie na kuhingicika kwanyu no korwo ni mbeca mwagite na riu ri ni mundu tari ndangitwirwo uguo ni no njirire andu a wendu mwega mamuteithĩrĩrie haria hekuoneka hena kindu iyo mundu kuigwa na wike kanyamu gake ri aikiririe amwikiririe tondu mundu mwakira gotimbo niguo thank you so much sitagwo kamanja na turaiga uria tugutithiriria family ino na riu ngwenda gukuoya imwe kwa imwe gutware haria turaka nyumba ino no unaitana ba gutwara haria turaka nyumba ino uguo tuigane ati mundu twina Onesmus na twina ciana ici ingi ni mekwenda gukorwo magitithio nigetha makona gia kuria kana gia kunyua nigetha tote kumatithia na njira imwe kana iria ingi nyina nyambura wira wake ni wa kurima na rimwe kimera ni githia rimwe gikaga kana gwakorwo ukiritoha undu ucio ni urabatara ni megubatara gukorwo makirora ni njui maundu mothe ni meguthii na gukorwo makiagena tuguteithiriria haria tukuhota tunyite tuteithiririo niwe tuteithiririe haria tukuhota nigetha tukiuma mucii uyu tutige family ni maikara nyumba njega ni maikara maica mega o turia mwe turutaga wira wa Ngai uthi na mbere gukorwo kioneka koguo tuguthie
imwe kwa imwe na muthuri uyu na haria turaka nyumba nigetha tukuonie maundu maria tutete gwika na tukwire maria ukiungenda tuteithiririe ni wega muno. Thank you tugagucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu ura twanete hamwe na ithui mbere ni atwapunditite mwirori haria tukinyete ri kama njahi murathi ya kioroku kero turari nakio no giakirikia kuyura ri ndigake mumurire turambiriria kingi akaku kingi ndokambiriria ri nduroni na murandeithiriria hau haratigarite ndure murandeithia kwenja tondu butira hindi butirakite kai murathiaga kumutakite kioro hindi kira mumukire ri tutiragithia kwa nimba ni tondu na muhindi makire hori ona magiuka gwakwa hindi akao hatari kimeka ati ndi ndokire gukurire oro ucio no wahutire muno ati gukorwo ati murathie kioro kwa neighbor ri undu ucio no muritu muno ni njui ni ungirakite tigane mbeca utarakire nacio kingire giake ona gitigirani ni ati thuku cigana ona na ni by the way muthuri ni ageretie turakorire enjete kioro futi 10 we mwene akenja kinya futi 10 muno riu ratigarite gwaka na ni njui ngiye tuteithie tugukorwo tugiaka kioro kiu nigetha maundu makorwo me mega. Murari wakwa otoguo rakorwo kiona riu ino ni nyumba maya ni mafundi marakorwo makiruta wira hau niho tukinyitie nturikitie gwikira nyumba otoguo rona turaigire tukumoera nyumba na iguru yoyo tumihore mabati kohota korora nyumba ino ni huritwo mbao na ni marathi na mbere ukorwo magikoroga koguo ni tukwenda gucokia ngatho cia mwanya muno tondu aria metikite gutu support na makaya na indo ciao nigetha gutigira wira to uyu ni watuika wa gukorwo kirutika riu thaa ici ni kuruta marakoroga thiini uguo makorogwo thiini kindu tutigitie twina mabati manini muno no tutigitie mabati mangi ma kurikiriria nyumba ino na nyumba ino ya tukorwo no nyumba ino guti kindu mena kio tondu ona guku nyumba tondu nie mwena itimu ikaragira ku ni mitungi kana ni ndwi tukare makaragira kabomu maikaragira kabomu. Thank you. No wega ino mundu ona muikoigire mundu athugumaga na gatiro gake na mundu ndejaga koguo ni tukwenda gukorwo tukimateithia na njira imwe kana ringi na ningwenda gukurora we uratukorwo gitwirorera nyumba ino ni tutigitie gwikira mabati na tutiturekera mirango tutiturekera dirisa na twina kira tutai turamakira na as per now ni turabatara uteithio waku muno na njira ya magegania ona muthuri ndari gathimu mundu ngimugurira gathimu ni kega nigetha at least nde tu communicate nake kana mundu ngenda kumwari tumugurire gathimu na ciana ticio no tutikese kwa tugiciteithia koguo otoguo turakorwo tukiuga tukorwo tukiheana mbeca citu nigetha gutigane twarakorwo tukirikiria wira uyu tuheane mbeca cia mabati tuheane mbeca ngikuheana mundu ngituhe gitanda kuheana mundu ngituhe miringiti kuheana mundu ngituhe giti kuheana mundu ngituhe kindu TV kuheana mundu ngituhe kindu giothe ngituhe ni tukunyitite oge nigetha ukorwo gitu support na njira ira yothe ungenda gutu support nayo nigetha turikirie project ino nigetha family ino ikare maica mega na maundu mao matuike makorwo magicenjia tugacokirie ngai ngatho ni tondu hau tukinyite na ni turi na namba ya treasurer witu uri ukuretwo akiruta wira mwega etagwo Ann na namba ya ni gukunengera nigetha uikare winayo na wakorwo winayo nigetha mugito kumutumira kanyamu no mutumire mbeca ciaku nigetha tugure mabati kana twike maundu maria mangi mothe namba ya Ann ni 0721 28 62 20 origine 0721 28 62 20 witikire ukorokia nini hamwe na nigetha gutigira maundu mothe ni makinyanira ningi ni ngurega hingo ciothe ni ngoragwo ndi available we ungenda kunginyira kana wende ona gutuma uteithio waku kwetukira ni no uhurire thimu kwetukira 0710 281 552 0710 281 552 tuteithiririe family no turikie mwaka uyu nigetha maikare na maisha mamatuike makora magicenjia tuthi na mbena guteithiririe tuteithiririe ay ngenda gutwekire giothe ungituhe ni tugukena muno tondu riu twarikia kuhura mabati maya nyumba ino no ingirike na ndo maisha mao no mariki matikie mako magicenjia na magituika makugaruka ugiuga ta ciugo cia mwico turikiririe ni uregiuga ri ni ngwira ngai ni wega andu acio nao metikire gututumira kanyamu matuteithiririe nikenda nyumba ino irike ciana ciuke na hawe koma tondu magikara uguo ri nukuona matina hawe koma na nyumba ni makiambiririe na kawira gukagiagirwo ni kwambirwo na gathire ngoro yaku ni irakena ngoro yakwa ni irakena muno na ngaigua njiganiire ni undu ucio mbothe mwikite undu uyu gucenjia muturire waku na njira ihana atia undu uyu gucenjia muturire wakwa na njira muthemba wa riri ni maka nyumba iho nduona ngimagara guthi kumahangira ri
Nindamenya makoro me handu hega ti handu ati mko makoro ati me mbura-ini kana meho-ini no nimekoro maikarite handu hega. Thank you tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu uria twanite hamwe nawe kuma ikinya gwa ikinya. Ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC mumbui wa Mbare ya Marigu. Ngai akurathime na gwike wega tuonane hindi ĩyo ĩngĩ tũgĩũka kũhingũra nyũmba ĩno nĩgetha tũmĩrĩkĩrĩrie nĩgetha family ĩno ĩtuĩke ya gũikara maica mega. God bless you, God bless you, God bless you. Thank you. Kari nĩ gũkuonia ĩno nĩ twĩkĩte trath na nĩ twĩkĩte maũndũ marĩa mangĩ mothe. Nĩ wega. Thank you.